tondu marero atiriri in some weeks ni gukorwo ki operate na kiruta wira. But now people are tired. Then in some weeks they gukorwo ruta mbeca gucia guthi gwika kemo. Cia guthi kurigitwo. Nyamu-ini no njeru ri no igwa andu ni maheo nginya mbeca cigano na ikorwo na ni mbeca cia igoto tondu tariu wirite mundu ndagikiria 10,000 athi matana thitari go kuga guthondeka na mbeca cigano. You see in otokeria maundu maya mothe Castro ri Wanjiku eha hena miaka 5 na 7 hena miaka 4 ya utongoria matirenda kuma giti-ini ata marenda ni ugire kigo kiega ati marenda kubuthira hau like ajuge kuma thirikari ino igire into power kaundu karia mahotete muno guteithia Wanjiku ni kumu distract na demonize na demolish infrastructure iria ciakitwo ni thirikari ringi. Distraction ni mageretie distract na destabilize sectors iria iteithagia Wanjiku. Andu ni destabilize sector ya health, maka destabilize sector ya githomo, maka destabilize sector ya energy, maka destabilize sector ya agriculture. Gutire sector mata destabilize it niki because riria urenda guthondeka wathani absolute ati we watho waku kana kiugo giaku niguo nikio watho maundu maya nimo wambaga gucenjia haria Wanjiku arona freedom ni arahota gwitwara thibitari ni arahota kuona giake gia kuria ni arahota kwendia akona mbeca indo ciake ni arahota guthomithia mwana wake wambaga kumuna guoko hau. It's a making of a dictator. Waba kumuna guoko. Urugere hotwerekeire. A making of a dictator, all signs have it. A making of a dictator, all signs have it. Ati maundu maria Wanjiku kana katiba imuhete kiwatho na thirikari ikahe kana katiba ikahe thirikari hinya wa kuhota gucenjeria kana guthondeka welfare ya Wanjiku matirahota gwiko ni destabilize mana destabilize those sectors na hindi ciothe Wanjiku arakwihokera thibitari na no igwa thirikari irakuhe 10,000 ndungihota gwitwara thibitari umuthi uyu no uririre thirikari no uririre wana siasa moke maguthondeke ati ndakuima mbeca cia guthie chemotherapy we ndungimithie marenda tuikorwo turia hoi marenda mu Kenya korwo ari muhoi amuina magirire he cia guthomithia mwana he cia kurima he fertilizer ukahe fertilizer fake ukahe mbegu fake ati nginya murimi ucio urarimaga akendia milioni ciake 2 umuthi yakwendia mbembe 400 ngiri 400 ndangihota gukinyia tondu fertilizer mwamuheire fake mwamuheire mbegu fake tondu murenda mundu wothe akorwo ebega thirikari ikorwo niyo ereka atia iraita nona ruiteki ikorwo kemo Kenya ruiteki tukorwo hindi ciothe ri tumina magiririo guo turia hoi riu hari muthuri ungi uranjiriria ati agikuyu tukwenda twinyihie ta kanyau twinyihie ta kanyau riria hitire nda guturia riria turamenya katiba ni tuhete hinya wa gukorwo tukiona kiria turona no urenda tuthie tukaine mirira mundu tumuhoye Nikurugira mutonete kuona kiria twaheirwo kiria giekirwo ni thirikari iria ciari hau ri no nginya mangiekirie guo tondu katiba ni ugite no nginya ndutikuhoya okire gutuhoya na ti favor watuheire ututire favor turakuhoya o uria mukeri wa Nyamachaki kana wa kuya Ruyarad na muikari wa Kabarad na andu akuria Mombatha na Rift Valley na Ruo noguo o Mukenya wothe agire guko akiheo service yake ataguka gukubeg whether ni aguthurire kana ndaguthurire ni agire guko akenjoy services cia thirikari atokite ginya gukuinamirira atokite ginya kamero gukuhoya because it is guaranteed in the constitution that his welfare no ginya umuhe and the government no ginya protect that life and the property ya Mukenya ucio muhece ati ni nyumo to reduce to beggars ni tondu ni mugerege gwetha kaundu karia muko retain tirata no ndire gukiwa ndurenda giti so many people na aria mekuona kuringika mararinge kama igwa no mage gucoka ni tondu matingi believe uria tu Mukenyans mage korwo make reason he handu ugire horo wige ni tuteaga githomo na tugate maendeleo tuthiaga na ngaragu na tha waigwa wasingo mathari ugatianga we ni ura kaundu gukana kaundu gukwira atiriri my brother
maundu maya mothe turariria horo wa mabũrũri ũyũ witũ especially ithuĩ ta Gĩkũyũ kĩa kĩrĩma ndona karĩ gũte tũtete mwerekeo twagĩrĩirwo kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, Mount Kenya nĩyo ĩna university iria nyingĩ, Mount Kenya nĩyo ĩna secondary na high school iria nyingĩ njega, nĩkĩ gwathire gĩthomo gĩa Central andũ makĩaga gĩthomo? Tondũ ũngĩta ambunge aitũ a Mount Kenya 10 na wĩte ambunge kũrĩa kũndũ kũngĩ ta kũmagweta 10 nĩkĩo ũkũiguĩra mũndũ nĩ gũcagũrwo acagũrirwo kana nĩ kũhĩtũkia hĩtũki nĩ kũnominĩtwo. Na nĩkĩo ona nginya rĩrĩa twanominĩtĩirwo Agĩkũyũ gũkũ gwitũ nĩ mũndũ ũrarora ũkoigua atĩ kĩama nĩ kũtwendagia twendete kana nĩ gũtũmena rĩrĩa tũmenete. Koguo Mũgĩkũyũ ena mathĩna maingĩ mũno, no niĩ ngwamba kũraumu Wanjikũ ũyũ witũ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũyũ witũ eciragia kũheo position ya CS deputy nĩkuo maendeleo. Nĩ ngũgũcokia handũ hanini Castro, ngwĩra ũthome history ya ĩrĩa twetaga shifter war. Asomali mamenya matingĩhotana na haro ya bũrũri ũyũ macokire marima magĩka maũndũ matatũ mana. Wa mbere magĩciarana, wa kerĩ makĩ-empower economically, wa gatatũ makĩhota nĩkĩo ona tũbiacara tũingĩ twa kadũ ĩyo, rĩa gatatũ magĩ-invest na gĩthomo kĩao. Nĩ twanyita? Na wa kana maroka overtake all the ministry na departments. Na andũ aya ti aingĩ tũkĩmagweta, no nĩ matuĩkĩte aingĩ. Mũgĩkũyũ thaa ici the gap between the poor Kikuyu and the rich Kikuyu nĩ widen mũno. Na gũtirĩ mũndũ ona mũtũrĩ mwaragia ũhoro wa kahũa gakwa, macani makwa, iria rĩakwa. Youth ya Mũgĩkũyũ ndarenda kũigua maũndũ ta mau. Niĩ ndakwĩra ndĩ Mũgĩkũyũ wa diaspora, na nĩ ngũkwĩra ndigũkũhitha, hena mĩario mĩingĩ mũno ithuĩ twĩ ta Mũgĩkũyũ wa diaspora tũronaga tũtiranyitanĩra na Mũgĩkũyũ wa Central. Tondũ mũkĩambia kwaria ũhoro wa kĩrĩma ngũkũhe example na Ramu kwa ite inya kia deputy kia governor, deputy governor, senator, women rep na abunge aya kwa ite ithathatũ ite inya cithiĩte na Mũgĩkũyũ. Hingo no mwambia kwĩyũria ũhoro wa mũrĩma ithuĩ mwatũiga ha? Ithuĩ nĩ gũthondeka mwatũ ũngĩthiĩ Mombasa thaa ici kana Malindi 60% ya biacara iria ciĩ kũu nĩ cia Mũgĩkũyũ. Hingo no mwambia kwaria ũhoro wa mũrĩma nĩ gũtũhũrithia mũratũhũrithia. Nguga atĩa? Tũkĩinĩkĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ tarĩ mwene. Ona niĩ andũ arĩa ndĩ ciaca-inĩ nĩ ndahotaga gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ, no ndianagĩrĩra ngĩana maũndũ ma mũingĩ. Ngũkaheane njuge haha ndĩna basarĩ form ici arairaini kai, no haha kando nĩ ndagucagu nĩ ndamũikĩkĩria. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ngũrore ũguo ngwĩre, coka cukuru, invest na gĩthomo. Angĩkorwo wĩna opportunity wĩta waziri, okorwo Ngai nakwete wĩ waziri, ĩta Gĩkũyũ gĩaku kĩandĩkithie wĩra. No gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũgaiga atĩrĩrĩ ndaguciria andũ aya ngĩmatwara haha. Niĩ nĩ njugaga na ngauga atĩrĩrĩ, ũgĩkahe opportunity, invest na community yanyu. Kĩrĩa gĩtũmĩte Sonko, Ruto, Joho, Raila makinya hau makinyĩte nĩ kũgucania. No thaa ici Mũgĩkũyũ nĩ kũũraga na arorogana. Ndagĩka ĩmwe tu mathamba kũrĩ mathira. Na mheshimiwa taki andũ a Gĩkũyũ kĩa diaspora gĩtikaigue kĩna wagagu na hanini. Nĩ tondũ katiba ĩno kana bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũmũhete right ya gũkorwo wĩ harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ tondũ ona toithu kũrĩ ona angĩ ona maumĩte mbaru ya randi marutaga mawĩra gwakwa gũkũ Mount Kenya nĩ magwĩtaga diaspora mekuo na mena thayũ na nĩkuo mathomagĩra na nĩkuo marathomithĩria ciana ciao. Ũguo gũtikagĩe ũndũ tondũ kũkaga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ aria atĩ andũ aitũ nĩ magwĩkwo atĩa ũmũthĩ ũyũ mangĩrwo nĩ makũingatwo rĩ na marũgamĩrĩrwo maingatwo rĩ mũngiuga nĩ weka atĩ hihi gũtuĩka atĩ tuge Mũgĩkũyũ na kabira ĩno matigũcoka gũthurwo president kana matiũkaga thirikari-inĩ tondũ o erĩ nĩ mekwanagĩra ũyũ aingĩra ũyũ nĩ aratũ subject ũyũ aingĩra ũyũ nake nĩ aratũthĩnia tũtikĩheage andũ angĩ ũrĩa ũyũ protect Mũgĩkũyũ na protect andũ acio. No gũkorwo atĩ turauga atĩ twaria cia mũrima twaria welfare na affairs citũ. Andũ akũrĩa gwitũ me Mombasa nĩ marenderio guoya, andũ arĩa me Rift Valley nĩ marenderio guoya. We kũu ũrĩ katiba ĩno nĩ kũhete right ya gũkorwo wĩ kũu ũguo. Na nĩkĩo waiguire Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ya BBI na akĩheana title deeds akiuga atĩ niĩ ndĩrenda ndĩmũtige mwĩna title deeds na mwĩna maratathi na mwĩna titles na mwĩna maũndũ manyu maroretwo nĩ katiba. Nĩguo hĩndĩ ciothe mũndũ angĩgoka gũkũria kĩũria kana akwĩre haha ũndũ fulani we wĩna iratathi rĩaku rĩrĩa rĩkũrũgamĩrĩire na rĩkũhete haki. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria.
tukinye hau mothe no twarikia no tuguka twarangie tondu tukwari horigie atongoria aria mathiete na aria meku na aria magoka tondu aria meku tio megutura na otugwiga tu invest na andu aria tu investite nao githomo-ini nigetha twambie kurira maciaro macio njamba ici nacio riu ikione mawira nigetha cigathie kuria ikagio na kinacio roiga nigetha mundu akoragia are you still with us akoga yes I'm with us okay thank you no wega muno makiria na tumana mheshimiwa atake na mutongoria na no gikuyu gitu kia kuria diaspora thank you muno makiria turaria mere matatu mega maini na rucio rwitu tumana Jima Castro kuma kuria mwena wa thaya ikuria Nyeri na hau niho tugukinya umuthi nigetha na Kenon Sizi mwari wangethe akorwo akioerera mwari wa tutereve thiini wa ikereka riri ringi twakingira thiini wario egukuhe mbeca kwithukira *317# wikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe ari icio ithano o box ina mbeca na no wihotanike majika kia ngiri 500 ni *317# ikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe ari icio ithano wa kwihotanira kimajika kingi kinya ngiri 500 oya tukwamba guguthie rugambi kidogo no niyo erere mwaro na no turithie magoti-ini ni tondu wa macira maya magacagua na nigetha tukimenye mwerekero ria ukunengeranwo ni igoti maundu mothe ni tukurorete